nĩ ceceni ya Inooro TV. We taugai makombe kuingiha guku guo kwa Kiririmbi makombe maingi pioi ni taka man karia gakuria kaugite horo wa makeki na mathwiti ngai riu ni makombe kuingiha tumucokerie ngatho muno ninyu mutumite tukorwo na hotani na ikombe ingi nginya itangiiganira haha uguo cia Citizen TV cia radio nginya cia Dr. SK mwenyewe taugai makombe kuingiha Jitago Francis Gashuri kihinda gia Kiririmbi ni gia kinya na tumenyaga na karugambi ka waigwa kagamba hau uguo nigetha tukamenya kiumia ni kiinekirira twanjiriria kingi no tutanathiire tukamba kurania kurahanaga atia kiumia kiu kingi na ni maundu mariko turatanya makoma giuka kiumia iki turorete na ageni mari guku hamwe tutirigaine nao na ni magiukite nigetha tugiteretange umuthi majority ni Nyeri County ni gukoroge mwira ni undu wake Didi Wanyoro karibu sana tutirigaine thank you muno Gacuri ni congratulations ni undu wa ngerenwa ici na ndĩrona ona nini ingĩrahirwo gakerenwo gaka tondũ Gacuri nĩ ũkũririkana kũrarĩ na riboti ya kũrĩa mbunge na nĩ ũndũ wa andũ a kĩharũ kũnyitĩrĩra wega ngĩkĩrwo atĩ ndĩ amwe arĩa me igũrũ mũno ũhoro wa gũcontribute kũrĩa mbunge koguo nĩ ngwenda kwĩra eroreri a Kiririmbi maũndũ marĩa mothe tũthomaga kuma harĩo mothe no tũtwaraga kũrĩa mbunge nĩguo makorwo marĩ andũ marĩ maũndũ ma kũmateithia nĩ ndĩrakoretwo ndĩ kĩharũ wiki ĩyo ĩrathirire na nĩ ndarehe ngeithi nyingĩ mũno kuma ikundi nyingĩ cia atumia ndirakoretwo ngimahe mbeca cia environment iria koragwo thĩinĩ wa CDF na kundu kungi muno ngoretwo ngicera kuria kiharu tugitwarithia maendeleo na mbere. Very good. Asante. Na in fact owe wika tondu ona kanini kega na mundogo wetu Kimanio Icungo na bunge aria ingi moka ha thĩinĩ wa Kiririmbi marari list ine koguo ndaigua andu makiuga ati to mehemehe ya haha uguo ona kuria bunge mwene SK Macharia chairman wa Royal Media athomeire kuria kiharu kundu gwetagwo Kahuhia hĩndĩ ĩyo yarĩ college koguo nani ndirakigwa ndi associated na andu maragitwarithia bururi witu wega. Very good. Wakiri we ndukiri kindu kihetwo riu koguo we wambie horerero hau ithe gutikirite kiwetwo no riu Victoria Royal Media House ni Victoria ito ithuothe tondu Royal Media House na policy ciayo ikorwo represent uria bururi ukoretwo ukendeka wikare ni ukuririkana ati mbara iria Media House ino yanaburwa o makigereria kwinjira na gukinyiriria ati maundu mathi na njira yagire bururi wa Kenya koguo ubotani wa Royal Media House congratulations ni ubotani wa Kenya Kenyans na liberation makoretwo makiroira ngo nyingi muno kuma kanitha ya ICK Raimo Parish mutungatiri nguthiete kuna atubunjire wega muno na atwira atubunjirie maundu megi mundu gukoragwa akiaria maundu maria ena wira wa ngoro yake na uria wira wa ngoro yake ngirugamia Kirenyaga kwina thina mwingi muno mana nditari ni magomire mundu gwitwo na CEO ni ararizainire ndigike ni kiume gia gatatu ndaigwa kiugo tuturaga tuthiega thibitari gwa kanini kega tukathi gwa mweciwa Ndindi Nyoro na tukathi kundu gwitagwa Embu County niki ni undu kuri andu mareciria ati kindu gwitagwa dialogue ungiciria ati ni warie na madagitari ni ugukorwo kilose tukenda kuga atiriri it is with the Kenyans who are suffering Kirenyaga bare rengi ni andu megwitwa andu aria metagwa Bar and Wines Association kuratwika riu ona watho bitukitwe na ni mabetwo licenses ni county government kugatwika riu national government nao ni maroka makebingithagia andu irabu ciao koguo kwina thina mwingi muno kwina a lot of discord na andu marauga jeshi tinge no nige andu matigakinywa muno ni getha andu manywe muno no turagatiri aikoro ni betwo license ni county government you should be allowed to trade. Okay. Mukami Wachira woman rep wa kuria Nyeri kohana atia kuria mashinani njugo ukiuga yo mukami wa mashinani njitawa mukami wa maendeleo mashinani na kuria Nyeri ithu tutina uru turiaga muno na nituthiete wega na wiki erari njega no ira ni murakionire kuria gwitu Nyeri kinyero hau ndirenda wigire hau tondu rokahoya kanini kega Kieni one karibu thank you muno Gacuri na ni ngwenda kurehe ngeithi nyingi muno cia kuma kuria Kieni ndauma kuoro umuthi na turakiri kuona turaikarite kuu wega ithu tutikoragwo na mbara ithu tukuthiaga tuhorerete wega itu Kieni ni kwega na gutire na uru na ndakiheo ngeithi nyingi muno ni andu a Kieni tondu Gacuri tiga nio maheire kura
ndungĩnjĩtaga gũkũ no ndĩndĩ nĩ athekagĩrĩra mũno atĩ rita rĩakwa rĩa mbere tũkũrũgama ndagĩire kura 260 Out of? reke tũtige kuga nĩ kura 80,000 no ndiakuire ngoro na nĩ wega nĩgetha tũka-encourageaga andũ ta ndegwa out of 80,000 tũtigaũtaga mathabu macio tondũ nginya percentage hatirĩ tũka-encourageaga ta ndegwa njirũ atĩ ona angĩrũgama rĩmwe agwe ndakamake next time hihi no makamũiguĩra tha angĩkorwo kĩoneki gĩake hihi no gĩkorwo gĩthiĩte na mbere koguo ngeithi nyingĩ cia andũ a kũrĩa gwitũ Rware na ngeithi nyingĩ cia andũ a kũrĩa ahũri nginya biacara tondũ on Wednesday nĩtwarĩ nao kũrĩa ICD nĩ ũndũ wa container iria ikoretwo inyitĩtwo kũrĩa na tukĩgĩa na gĩikaro kĩega mũno kwarĩ na container tu 100 rĩa 20 ciarekereirio gwĩkinya Wednesday rĩrĩa ndathire kũu na twĩna mũnginya mũheshimiwa Mukami no akamĩte yakwa na gwĩkinyĩra ũmũthĩ nĩ makĩria ma container 300 iria ciraumire gatagatĩ ya rĩrĩa twarĩ kũu na rĩu na tena next week kaundu kamwe container icio tondũ twĩna makĩria ma container 900 iria irĩ kũrĩa tũrenda gwĩkinya mũico wa next week container icio ikorwo ciumĩte kũu na andũ mathiĩ na biacara no iria ũbatara ũkĩrĩhĩrwo igoti ikĩrĩhĩrwo nĩgetha bũrũri na iria itarĩ njega rĩ gũtirĩ hingo tũngĩgĩtĩkĩra na andũ matikae kũriganĩrwo atĩ gacuri atĩ containers nĩgetha ituĩke nĩ ikũrekererio ciarekereirio nĩ ũndũ wa mũgambo ũrĩa Kiririmbi kĩarutire kabisa koguo nĩ tũkwenda ona tũkĩmera mheshimiwa kanini kega congratulations ona nĩ ũkwenda kũgerenwa Kiririmbi nĩ gĩa kũmũrĩka na kugĩrĩria kũrĩa gũtarathiĩ wega rĩu rĩ kũndũ niĩ itanoona gũgĩthiĩ wega na ndĩrona andũ makĩnegena mũno nĩ kũrĩa Nyeri na tondũ raigua mheshimiwa Mukami na kanini makiuga nĩ kwega ira gũtirarĩ kwega tondũ mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Kĩenjũri minister wa ũrĩmi na mũmbunge wa Nyeri town ũgwĩtwo Ngũnjiri wa Mbogo nĩ mathukania o wega nĩ gũkorwo ngĩkuonia mbica cia makundi na mateke mararĩ kũu ũguo no reke twambe tũigue Ngũnjiri araugaga atĩa ndereti-inĩ ĩyo. Uguo urego mheshimiwa Ngũnjiri wa Mbogo akiuga arokire thutha wa mũcemanio ũrathiaga na mbere ũratongoretio nĩ mheshimiwa gwĩtwo Mwangi wa Kĩenjũri na ona mheshimiwa Mukami ararĩ hau we ona ndigwĩciria nĩ arakinyaga thĩ onake tondũ ũrĩa kũrahiũhĩte ta mũthikĩrĩria ũrĩa mheshimiwa Mwangi wa Kĩenjũri raigae njoke tũrie Mukami nĩkĩ kĩrathiaga na mbere tũgĩkuonagia mbica cia makundi na mateke na mũririkane wega andũ aitũ thabarĩ nĩ yũkaga no rugarĩ wa thĩ nĩ ũrĩ heho ũmũthĩ ũyũ tũraria haha rĩ mĩaka ĩngĩ ĩtatũ ĩroka rĩ tũtikamenya ũrĩa gũgakorwo kũhana tũtikamenya ũrĩa gũgakorwo gwĩkĩte atĩa na koguo kĩrĩa kĩna bata mũno makĩria rĩ nĩ twambe twendane twenyũrane mboco ĩrĩa twĩ nayo ĩmwe ĩrĩa yagwa twĩke atĩa twenyũrane tũcoke twarĩkia wĩra ũcio rĩ tũikare thĩ ta andũ a Rware tũikare thĩ ta andũ arĩa twaragio gũtwaragia twĩyũria atĩrĩrĩ thabarĩ wengĩ rĩ tũgũthiĩ atĩa. Mheshimiwa Mukami urarĩ kũ nĩkĩ kĩrathiaga na mbere thank you mũno Gacũrĩ tũramakire ũrĩa Inoro na andũ arĩa angĩ othe maramakire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tondũ nĩ thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ tũkoretwo na mbara nene mũno tukiuga tutiraheo thirikari ya Jubilee ndĩracoka Mount Kenya na niĩ kũrĩ hĩndĩ CS Kĩonjũri okĩte thĩinĩ wa Nyeri County na tũgĩthiĩ nake kanitha thĩinĩ wa itũra rĩu matũra macio nĩ matatũ ha itũra rĩtagwo Thũngũma Gatitũ na Mũrũgũrũ mai macio mambĩrĩire o mheshimiwa Mũrugi atarĩ acagũrwo andũ acio twathi kanitha icio ciothe na twathiĩte kanitha nginya wa Kĩamũirũ wa Catholic andũ acio othe matũhoyaga ũhoro wa mai maya tondũ nĩ mũrandi mũnene mũno nĩ mũrandi wa mirioni 260 na MCA wa itũra rĩu agĩtwĩra ũhoro wa mũrandi ũcio nake CS Kĩonjũri akiuga nĩ agũthiĩ kũrora na niĩ ngerie kũrũmĩrĩra mai macio ũrĩa wothe ingĩhota na niĩ nĩ ngoretwo nũmĩrĩire mai macio na njĩra nene mũno na magĩcoka CS nĩ aracokire ararokĩtie mai macio mirioni icio 260 na mai maratendwo na mai rĩu maratuĩka nĩ makwambĩrĩria gũthondekwo koguo CS Kĩonjũri ũrĩa arokĩte gwĩka arokĩte kũraunchi mai macio na ithuothe tũrĩ atongoria nginya mheshimiwa Ngũnjiri CS Kĩonjũri wiki ĩyo yothe ĩrathirĩte ũngĩririkana weekend ĩrĩa ĩngĩ twarĩ na CS Kĩonjũri Nyeri
tukiheana miti mukuru-ini uthaya na tugithie tetu Okay. tugicoka riu uhoro wa mai gwituika mai mani maguka riu kuraunchwo muthenya wa ira PA wa Kionjuri niwe watuhurire thimo Mr. Guyo agitwira Kionjuri nenda gukoka kuraunchi mai macio koguo nie na mheshimiwa wa Nyeri ithuothe ni twahurirwo thimo ithuĩ turathie na turambiriria uhoro wa kuraunchi mai no nie ni ndathiete Friday Nyeri na ni twari na uhoro wa Girigasha Karatina na ngithie ngiraunchi uhoro wa Girigasha Karatina then muthenya uyu ungi ndakinya Nyeri utuku ngihurirwo thimo ni andu ngirwo muheshimiwa kuri na andu macemanitie majengo na ni marenda guka guthukia mucemanio rucio ndageria gutwiria mucemanio urenda guthukio ni kiri maroiga kuratuika andu atangatanga matikare thina wa mucemanio ucio na ngimoria ngimera gwicoka gwakorwo MCA wa itura riu na muiritu ungi nominated wa itura riu mena bara ciao ni uhoro ucio ngitigana naguo na ngiuga reke magagiuka tukiona magioka guthukia ki magioka guthukia uhoro kinyiro hau atirere mheshimiwa kanini ke na bijecio nicio riu ndenda andu mathina bena guciona andu ndonire makiorania atirire nikio kiuria kiu ngukuria na njurio na atongoria mari haha kai uteti wakiriirie muno makiria gicigo gia Central o ati uria mwatura mugaga andu angi ni mahuraga uteti muno riu muviro uri mwena wanyu Juge Gachuri ni undu wa giconoko kinene muno na kiha kinene muno tondu Wanjikuria turanyitirira kuria macinani werauga turenda uthii wa na mbere na matirenda bara na riria tuona mucemanio uthiete ugacenjia ugatuika ati Nyeri kundu gutakoragwo na bara kundu andu mathia kwirutira wira wao ugakorwo ati hihi andu ni makumobilize na mathie andu magirie mucemanio uthie na mbere ni undu wa kiha kinene muno na ndina both parties they lost both parties mwena wa mheshimiwa murata wako gwetwo Kionjuri na mwena wa mheshimiwa ogwetwo mheshimiwa ogwetwo Ngunjiri both people lost in this tondu nie turia tongoria na ni turahoywo muno kiria tugerie tubataire guoro tukigeria muno ni kurehe thayo tondu ona ngikorwo development ni guka gutari thayo gutiri development ingioneka tondu ona no project no ciuke kana maundu macio mangi moke no gwiko gutari na thayo maundu macio magukorwo mari wira watu ni ngakiuga moving forward siasa ici turaturite tugite gutire na siasa ona rimwe ngoka hana ngatetera muno ngauga gutire na thina gutire na kietagataga na gutire na kiereweke no riu niriteire nguo na we undu wa ma ni twarie ndeto uria iri reke twarie uhoro wa ma uria kuri siasa iria iri Mount Kenya itire cioneka ringi history-ini ya bururi wa Kenya no undu uria wa giconoko na wake hani atiriri ithuĩ nĩ ithuĩ twina thirikari ona korwo hihi turanegena toria hingo kwari hingo ya Moi ati Moi ari na thirikari tukanegenaga tondu twinja turanegena twi thiini ni ta mundu wina irio kanua na ni arageria kwaria uguo niguo tureka muthenya wa muthi ngauga atiriri ni tukwenda twite kamucemanio na riu ti hareheragwo thutha wa hama tondu ndeto no riu ni ikirite mitheko ndeto ici tukwenda riu tuciaria as leaders tondu angikorwo ni kwambiriria Nyeri uguo ahota kuona tetu niguo kurora kieni na kuo niguo kurora ndeto icio ciothe tondu kamwaki kambagiria kari kamwaki kanini muno na kungiaga kuhitwo ndeto eno usiposiba ufa utajenga ukuta ni tukurekereria rugiri ruothe rugwe na uguo tiguo tukwenda atiriri ufa ucio mheshimiwa kanini arari uhoro waguo ni ufa twaririe uhoro waguo wa Kiririmbi o mwaka muthiru na niguririkano na mundu gwetwo wakiria kiuga ti kwega na mugiteta muno we mheshimiwa Icung'wa na andu angi mukiuga ati ni kwega riu kanini araiga ni riteire nguo na ni mani riteire nguo na ni wega tuone uhoro into context tondu ta mukamia arari kuona ni atutariria na moito ni turakiurangiriria na turamenya uria kuraikarite kuria Nyeri na ni wega mwiroreria korwa akimenya mbica ino irari ku iraumite ku na ni ataririo wega ni mukami tutige kuingiriria uhoro wa Agahuru haha Ruto kana ucio ngi maundu maya ma Nyeri maira it was purely local politics marari uhoro wa siasa cia Nyeri na ni uhoro wa ma uhoro wa MCA gukorwo ni maragucania gukorwo wa MP nake gukorwo no maragucania na MCA yake uhoro ucio ni urapureire ira. Number 2 mundu reroreire video icio tondu ni ndiracionaga mutandao-ini ni ukuona ati ino ti siasa iria cieragwo ni raia yoka yaigwa ndikwenda undu fulani kuri undu Gachuri na we ni njui ni ukavite siasa nyingi gwiko undu mundu athiaga siasa ukaigwa kugutira hutika
ati hihi uri uramera ni mugaru uria metikitie no gwe kundu thiaga siasa-ini tondu na ithuĩ tũtikĩrĩ ahunjia mũno rĩmwe nĩ tumbĩkanagĩra white ũgakora nake mũndũ nĩ abangire njama rĩu maũndũ macio ma gũbanga ndũngĩ interpret yuga nĩguo siasa ihana koguo tũtige kũigĩrĩra kana kuona ũhoro ũyũ tarĩ mũnene niĩ ngĩciria tondu pure rĩguo atarĩrio nĩ mũkami na ũrorete atĩ nĩ ũhoro ũrarĩ mũbange ti ũhoro wagĩrĩirwo nĩ kũmakia andũ no ningĩ tondu ũhoro ũcio ũrakiumĩrĩria Nyeri town na mũhecimiwa wa Nyeri town nĩ njũĩ korwo ihana nĩ angĩarĩrĩria wega no nĩ tũkĩũĩ kũrĩa akoragwo nĩ njũĩ korwo nĩwe nĩ angĩrendire mũno kaũndũ kaka gatambio tarĩ kĩonjũri nĩoka na hihi kĩonjũri ndarĩ mũcemanio ũratanyĩtwo kana ũreragwo kũrarĩ na mũcemanio agerie kuonania hihi tarĩ we arĩ mwena ũrĩa arĩ wa Raila kana wa Kiereweke tarĩ na mau maarufu na kaingĩ siasa nĩ tũthaka kandi icio no gacuri kaũndũ ndonire niĩ ngĩrũgama kũrĩa kĩharu na nĩguo ngwenda gũ-challenge wana siasa othe arĩa twĩhana arĩa maratũthikĩrĩria Wanjikũ mũikia kura especially wa Mount Kenya region ndendete mũndũ wa haro in fact ũngĩanjia kũhũrwo na wanjie kũrumwo hatarĩ gĩtũmi we ũkorwo ndũratinda ũkĩũrĩria na haro ĩngĩ kana gũcokia na haro Wanjikũ nĩ mũndũ very just nĩ atuaga cira na kĩhoto koguo ithuĩ twĩna kũu nja hihi mũndũ ũrenda gĩtĩ kana mũndũ ũikarĩire nĩ tũtige gũcambithia andũ arĩa matũcagũrire na njĩra ya gũthiĩ kũrĩha anake handũ hatũmethere mawĩra turamethera mawira magũthiĩ gũthũkia mũcemanio torĩa Ngũnjiri wa Mbũgũ arekire no atirĩre wakiri ona tondu Ndindi na Mheshimiwa Kanini maraiga ũguo rĩ warora nĩ hararĩ na ndereti ĩyo ya Tangatanga Kieleweke na hihi warora maũndũ marĩa mothe marekwo mũno makĩria gĩcigo kĩa Mount Kenya mararorwo na ndurumeni ũyũ wewe wa Tangatanga kana wewe wa Kieleweke rĩu haha tiho andũ maugaga nĩ gĩteire atirĩrĩ rĩrĩ rĩatere nguo tene mũndũ atirwo gacuri na ndrecirie Mheshimiwa Mũkami na ndiraigirwa gĩtwo nyina wa Tangatanga team thĩinĩ wa Mount Kenya region ndiye nĩ egũtwĩra reke tũcokie bara nginya tũria atirĩrĩ is this the first time kaũndũ gaka karekeka thĩinĩ wa Nyeri constituency nĩ ũkũririkana Mheshimiwa Icũng'wa Mheshimiwa Murkomen nĩ merĩgĩte gũthiĩ kũu gwĩka harambe kwa mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiri a prompt to harambe ona mategũtinda bakĩmenyithia mwene nyũmba na asirito ni tuwe ni mama koragwo mwena wa Tangatanga ninge mundu wina ke arokete kalaunchi miberethi guku nake no turakimenya mwena uria akithiite na matanya make maria areciria ati no atuike considered ati gugatuika ati nya inherit kura ira ironekana ta itena mwene thiini wa Mount Kenya region na nicio irarwirwo ngenda kuga atiriri bara irokite tondu andu Tangatanga team ni marenda kuandamain mundu wothe thiini wa Mount Kenya region uria atareciria meciria arĩa mareciria na ũrĩa atĩ thĩinĩ wa mũbango wa Tangatanga team na maũndũ marĩa marongorerie ma 2022 na nĩkĩo ronire atĩrĩrĩ Mheshimiwa Kĩonjũri agĩũka kwenda kuandamain mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiri kũrĩa gwake as a man and as a politician no nginya arĩa angĩraria in that manner nĩgetha ndagatuĩke undermined no kĩũria nĩ rĩrĩ nĩ araririe mĩario na andũ marenda kũrĩra mĩario mũno andũ aya ma Tangatanga mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Ndindi Nyoro na nyina wa Tangatanga Mheshimiwa Ngũnjiri araugire atirĩrĩ nĩ tuĩ mbeca ici kũrĩa ciumĩte na nĩ tuĩ mũndũ ũrĩa akoretwo development Kenya region nĩ Uhuru wa Kenyatta no andũ aya matirenda ku associate development iria irekĩka thĩinĩ wa Mount Kenya region na mũndũ ũgwĩtwo Mũgathe Uhuru wa Kenyatta marenda kũmwandamain makonaga atirĩrĩ nigetha Mount Kenya region yeciragia atirĩrĩ ona tũthurĩte mũndũ witũ tũtitethekete and that is the thing kĩrĩa gĩkwĩte Mbũritatha na nĩkĩo Mheshimiwa Ngũnjiri araugire atirĩrĩ ĩraiyũ andũ ũhoro wa makũrĩa mbeca ici ciumĩte kũ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Mũigai wa Kenyatta na thirikari yake no andũ arĩa marathi ku launch new projects Mheshimiwa Ndindi Nyoro na Mheshimiwa Mũkami Kanini kega nĩ abonokete kidogo nĩ ambĩrĩtie gwĩka atirĩrĩ nĩ ambĩrĩtie ku behave na athomete kĩrĩkanĩro na njĩra njega no andũ arĩa marathi magipollutaga kana magĩkĩraga ciaca cia Mount Kenya region gĩko nĩ aya na kwenda kuandamain role ya president rũgano ndikwenda tũrũthiĩ rũraihu mũno we ngwenda twĩke summary na summary ĩyo nĩ ya kĩũria gĩkĩ kĩa rĩrĩ hatirĩ ũndũ kũngĩtuĩka atĩ nĩ gũkwa andũ nĩ mekũrora ũthii wa na mbere hatarĩ na ũteti kana hihi maũndũ marĩa mothe marekĩka Mount Kenya no mwaka marorwo na maitho ma ũteti onakorwo nĩ maendeleo gacũrĩ gũtirĩ siasa ona ĩmwe ĩrahũrĩtwo thĩinĩ wa Gatitũ Mũrũgũrũ tondu ithuĩ tũrathire tũralaunch mai tũrathiĩ Tinga-inĩ Kĩonjũri aragũithia mĩberethi kĩrĩa tũracoka Kĩonjũri arauga mũcemanio ũranina ndagĩka 15
na gutiri mundu ukwaria siasa thini wa itura riu na aratwira angikorwo mwina uhoro wa siasa andu atangatanga na kiureke muthie City Stadium no hure clip yo haure ucio ni ndamiona clip na gutiri hindi turi gutwika turirehaga siasa ginya thini wa project ire ku Mount Kenya na mai macio to ginya mangirarehirwo Nyeri mai macio no matwarwo Murang'a kana matwarwo Nyandarua kana matwarwo kundu kuria kungi mundu uyu akiere weke no ukoretwo Nyeri county akiuga ni aratetera Uhuru wa Kenyatta project ya Uhuru Kenyatta ni orokite kulaunchwo na nioka ni athukia mucemanio ithu twarikia kulaunch mai na twarikia athuri na atimia mai macio mambiriirio ngwirire ciana ciaciarirwo na athuri angi magikua mradi ucio githia na mbere maraikarite hau metereire mai maraunchirwo mai mao na kono ucokire kilipu yo haria no igwe muthuri uraugire tutuire turiragira mai maya miaka eno yothe na ni mwaka kugoithia mai arafu gacurereke ngwire tuturite tugaga project cia Jubilee iraga kumenyeka tondu gutire mundu thia mashinani kulaunch project icio nigetha Jubilee emenyeke kuri wirereka atia kuri wirera ruta nogo niguo kijuria rokite gwika na kwina miradi mingi muno ndakwirwo no horo avocado na maundu macio nitukoretwo tugika riu ni agiuka constituency no ni yake ithu twarikia after 45 minutes tunaunchite ginya mai na tukarikia nire arokire na andu a boda boda andu 200 mamumite thutha ekuite na ngari yake aroka araharagania mucemanio na arauga gutiri mundu guka kwaria ku na reke njugi atiriri gacuri uguo wakiri aroigari kana kiunjuri ko rundu arenda kana gutiri ndu kiunjuri arenda ri ucio no we mu PCS uri unadirikana Mount Kenya na ginya agikorwo gutiri mundu toi besha ici ni cia president Uhuru Kenyatta ni makani maheni nie ndi mukamire thuretwo niki ithu turi atongoria a Mount Kenya ri kana turi atongoria a Nyeri county ri Uhuru atwetaga mucemanio niki tondu ithu tuthuretwo no Wanjiku nigetha tu represent tuthie kuri Uhuru tumwire Nyeri ri ni ndirenda kieni kwenjo water pan ni ndirenda gatitu gwikirwo mai that is we are doing representation besha ni tuni cia Uhuru no ndeto cia Uhuru ati ni arautira andu a Mount Kenya ri no agirirwo ni gukinyia ni ithue no cio niguo wira kuruta Gacuri ungijitikiriyo ndagika cigana ona tondu mukamine ngira ndereti ni njega muno na ni tondu twi macinani turathikiriria wathikiriria raia uria kaundu jeci tinginu na maundu mahana kana matari muthenya wa ida turari kuria maragwa kwa wa maua uhoro wa boda boda na nie ndirera andu tondu ni ngwenda rimwe tutiruganagirira tondu ni twendaga kunia andu aria maratwirorera turi andu mena hadafu ta maheni maria mothe mario haha ni my brother wakiri aya marahura Uhuru ida turari kuria maragwa na ndirauga mundu ina clip handu nie kana mundu ungi wa Mount Kenya region athiite gwake kiharu kana handu akiaria njuru cia Uhuru arute na ni ndirauga no ndejiuzu ona wakiri ni no riu nderetira ngurehaga ni iriku andu ni maraingirira Uhuru wa Kenyatta na ndirona nderetio njega ona hanini ni tondu Uhuru wa Kenyatta ni onanitie na cieko ciake ati we ni endete andu a Mount Kenya na nekite uria agirwo ni gwike mutongoria ndego guo niki ungingira treasury ya bururi wa Kenya PS yetagwo kama uthuge ni mugikuyu kama ni ritwa ria mugikuyu waikuruka uka ministry iria ciothe ihutikanaga na Wanjiku thiini wa bururi wa Kenya Gacuri wingire mai PS ni mugikuyu wingire uhoro wa thitima PS ni mugikuyu mwena wa thitima waingire uhoro wa bara CS ni mugikuyu uremi CS ni mugikuyu ugwitwo Kionjori na macaria transport waingire uhoro wa iganda ni munya ekuo ari waziri wathi ni uhoro wa youth ugakora madam ugwitwo Professor Kombia no point ire ndirageria kurehe humunire ku Gacuri nie ta mutongoria ni ngwenda kugira haha itakubucia andu eri njui marutite wira marateithitie Uhuru wa Kenyatta maundu macio mukambia na atariria wa mbere CS macaria na ndirauga go in context ati andu ni maratwirorera na ni metereire ndereti ya mucemanio urari ho wa maendeleo mwecimu wa kanini kegari haha njiriga kumuona clip ni akiuga uria gwake gwakitwo bara wira wa macaria gutire constituency thini wa Mount Kenya region itari na bara irako gwoka ni uhoro wa urimi uhoro wa Kionjori nie ni tuthiete nake kiharu maita meri akaraunchi muradi wa uhoro wa mai ma kurima na akaraunchi muradi wa kuheana avocado seedlings na maundu mangi maingi no ru ngwendaga kuga atia Gacuri kaingi ni twitigagira kwaga go point maundu maria moru na ni ndariganwo ni muthuri ungi ugwitwo PS Njoroge tondu turari uhoro wa nyumba na ni uhoro ina bata muno Gacuri PS Njoroge nake gutire mubungi othiaga gwake akaga kuma atatirititwo wega no riu ri kaundu karia twitigagira kuga haha Kiririmbi na nakuja ni ati kuri andu mahetwo wira ni Uhuru wa Kenyatta no na ni maramufirwo ground na makafirwo ginya Wanjiku mugikuyu ta riu ri tajo ni ndatara maundu maingi muno ma CS teri ta mundu ta munyari
angĩũka Kiririmbi no tũmũria atĩrĩrĩ Mũrang'a harĩ kĩganda angĩtuonia akĩte kuma tuo CS wa Iganda mũndũ ta Mũcerũ kuri computer hete ona ga cyber kana mbĩrĩirie kana ga computer heanĩte thukuru ona ĩmwe nĩguo na tuoka haha tukiaria ũhoro wa nyũmba tukiaria ũhoro wa Uhuru wa Kenyatta tumenyage nĩ ahete wĩra andũ arĩa magenu gũkorwo meta guti ciake no kuri andũ maramũbacia abotige he mũndũ nake ohetwo wĩra wa kũrũmĩrĩra na kũmenyerera Kiririmbi nĩgetha gĩthiĩ wega etagwo Karo wa nyina wa Mbĩci aranjĩra tũngĩrega gũikĩria agĩthũkia ritho mũno na tondũ ndikwenda ahũre makundi na matekereke tombe tũikĩrie Jipange twashangilia washindi wetu. Usiachwe nyuma. Milioni tano iko kwa kikapu. Bonyeza *487*1# au shiriki pia kwenye paybill number 724177. Usiachwe nyuma. Je, umejipanga? Bio at least ni waweje kuingia kule hospitalini kuangalia angalau manze yule mgonjwa yuko wapi, sababu unasikia mpaka security waliokuwa kumbe sasa wanamlinda hawako. The KCB Karen Masters from Thursday June 27th to Sunday June 30th. For tickets and more information visit ke.kcbgroup.com. Experience world-class golf here in Kenya. Making my family some nutritious porridge is a painstaking process. First, I have to find all the ingredients needed, and there are many. For vitamins, proteins, and minerals, I need cassava, sorghum, millet. You no longer need to go through all that to make nutritious porridge. All you need is NutriPro. You don't have to go through the trouble of finding, measuring, and weighing all these vital ingredients. New NutriPro porridge flour comes fortified with 13 vitamins, proteins, and minerals. This means that you have more time to focus on what's important, giving your family the healthy start they deserve. NutriPro, bringing families together. From Tropical Brand. Shabiki Jackpot Mbao ya kupa fursa ya kushinda shilingi milioni 20 kila wiki. Cheza sasa. M-Pesa 20 bob kwa nambari 290063, account number SJM#auto. Kwa walio na miaka 18 na juu pekee. Sheria na masharti kutumika. Shabiki Jackpot Mbao ni zamu yako. Female genital fistula nĩ thĩna ũrĩa ũnyitaga mũtumia angĩnyitwo nĩ ruo rwa gũciara ihinda iraya na age gũtangĩkĩrwo na ihenya. Thĩna ũyũ wĩtagwo fistula na no ũrigitwo no nginya ũrigĩrĩrio. Gũkinyĩra haha, Royal Media Services tũnyitanĩire na The Flying Doctors Society of Africa, Safaricom Foundation na Kenyatta National Hospital nĩ tũbangĩte ũrigitani ũtarĩ marĩhi nĩguo Free National Fistula Camp kwambĩrĩria tarĩki 27 June nginya tarĩki 12 July mwaka ũyũ thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta National Hospital. Gũthũrimwo gũkambĩrĩria tarĩki 27 June thĩinĩ wa Clinic 66 thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta National Hospital. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria no tũhũrĩre thimũ kũgerera namba ici. Kwĩna mwĩhoko kũrĩ atumia a Kenya. Nĩ tũnyitanĩre tũcokie gĩtĩo gĩa atumia arĩa marathĩnio nĩ fistula. Bwana, sasa wewe, mbona unanipigia simu saa hii na unajua ndio nimetoka tu kwa shamba, nimenawa mikono, nataka kulako ugali na ingoho. So unipigia simu baadaye. Ama namna gani bwana? To get Kaukari as your skiza tune, simply dial *811*345#. Why are you filming, Mummy? To help people stop getting sick. People think the weather makes them sick. Actually, it's the germs. Dettol protects from up to 100 illness-causing germs, including the cold and flu virus. Dettol up to 50% off at the Jumia anniversary sale. One no tuthiete wega na nyuma he kanini ndona andu makiuga atiriri ati Wanjikũ wa umuthi ndangĩheneka
Wanjiko ndona andũ aingĩ maraiga atĩ Wanjiko ũmũthĩ ndekũheneka rĩu koguo atĩ nĩ aramenya nĩ amararuta wĩra na nĩ amatararuta wĩra na atĩ mũtige kũhithĩrĩra kuga atĩ gũtirĩ na ũteti wĩhũire Mount Kenya region. Gachuri nĩ ũhoro wa ma na nĩ tugire na Kiririmbi tukaga kwaria ndeto ũrĩa irĩ tondũ tutiũkaga tugũka na nĩkĩo ngerenwa ici iroka tondu Kiririmbi nĩ kĩbuatagĩrĩrwo mũno nĩ andũ na tukaga haha tukaheana nginya solution na ndũngĩheana solution angĩkorwo tutikwaria ndeto cia ma. Mheshimiwa Ndindi mũrata wakwa na nĩtũragwo nĩtũhanaine nĩauga na profile ndugere nĩguo profile Mheshimiwa mũrata wakwa gwĩtwo Mũcerũ na mena munya mwena ũmwe acoka profile wa Mheshimiwa governor ministers ayangĩ nao mwena ũyũ ũngĩ ngauga ĩyo rĩu nĩ profiling areka tondu rĩu auga Mũcerũ rĩ na mũndũ ũgwĩtwo munya rĩ ti maroneka ta matararuta wĩra wega na rĩmwe mũno nĩ makĩassociatagwo na president mũno nĩ tugire no nginya tũteithie na andũ acio no aitũ angĩkorwo nĩ turauga tũrĩ Mount Kenya rĩ andũ aitũ arĩa ma-appointetwo nĩ president na nĩtwĩtĩkĩtie president nĩ atũheire andũ arĩa ega na magũkorwo magĩtũnyitĩrĩra rĩ tũtingĩkorwo ningĩ tũkĩrũgama tũkauga atĩ ng'ani ũyũ president watũreheire ũti mwega ũndararuta wĩra no ũyũ nĩ araruta ũyũ ndararuta na for sure niĩ ta ndirĩ thĩna ona mũnini na Mheshimiwa na mũndũ ũgwĩtwo Mũcerũ tondu Mũcerũ nĩ tũĩ maũndũ marĩa mothe ekĩte na ũrĩa anyitĩrĩire thirikari-inĩ ena maũndũ maingĩ mũno Ndindi to nginya Mheshimiwa Ndindi Mũcerũ reke tũthiĩ na mbere na despite the challenges iria nacio munya arĩ nacio tondu onake niĩ nĩ chair wake I do oversight Mũcerũ mũndũ ũgwĩtwo munya despite the challenges iria ciake arĩ nacio haha nini hana harĩa rĩ ndangĩkĩrwo atĩ maũndũ make mothe nĩ moru ndangĩkĩaga maũndũ manini haha na harĩa ta rĩu twĩ na mbeca cia bilioni 3 iria tũgũkorwo tũgĩtwarĩra andũ kũrĩa macinani cia kahũa atĩ mũndũ rĩu ona ndarĩ makaga ona wagetha kahũa gaku onako gatirĩ karendio nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrĩha mbeca wetereire mbeca ciaku kahũa gaku gekate kendio no tũtingĩambĩrĩria rĩu haha twambĩrĩrie gũ profile okorwo nĩ ũguo profile tũgĩtĩkĩre tuge atĩrĩrĩ nĩ tũgayũkanĩte ona ithuĩ ateti twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ nĩ kũgayũkanĩte na kwĩna thĩna tondu for sure fact kũrĩ andũ akĩreweke na nĩ kũrĩ andũ atangatanga that's a fact na no rĩu profile ĩyo ũraigua mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Ndindi mũrata nake akĩ profile kũrĩ ma minister makĩreweke na ma minister make na nĩ kũrĩ na nĩ ũgwati mũnene mũno ũcio nĩ ũgwati nĩ kũrĩ ma minister makĩreweke na matangatanga bunge ithuĩ for a fact rĩ bunge nĩ tũkoragwo na kĩreweke na tangatanga that's a fact Mount Kenya there is hau ati ũhoro wa kũhitha no gũcoka gũtwara atĩ ministers kũrĩ ministers akĩreweke na tangatanga rĩ is not right reke ngũmenere kũrua Mheshimiwa kanini kega na tiganĩke kũraya na ngĩambia handshake andũ makĩrĩnyaga na makieni ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ it is true profiling nĩ rekwa no igũ Mheshimiwa Ndindi Nyoro akĩmĩka na no igũ Mheshimiwa Mũkamia akiuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũraruta wĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ in the council of the ministers atĩ no mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Kĩũnjũrĩ arĩa angĩ rĩ gũtirĩ wĩra mararuta no ngũcũthĩrie Mwangi wa Kĩũnjũrĩ nake akoragwo akĩconnectwo nao akonecte ona andũ aya matangatanga timu koguo andũ atangatanga timu rĩ nĩ ndĩrona mena strategy ya sabotage mundu agwĩtwo Mũgathe Uhuru wa Kenyatta na development ciake marasabotage atia marasabotage kureta nyamũ ĩtagwo discord in the cabinet discord nĩ kureta discord nyamũ ĩrora igwe mugayũkano na nĩ ũrambĩrĩria kureta mugayũkano no igwe nginya ũcio no ũra propagate nĩ mũndũ agwĩtwo Mheshimiwa Ndindi Nyoro tondũ nake nĩ ngwĩciria nĩ wakuagĩra tangatanga timu kĩbeti kĩao ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ profiling ĩrĩa rekwa nĩ andũ aya makĩnduga tangatanga timu nĩ ũgũcokia nĩ ũraigire mũndũ agwĩtwo Mũcerũ nĩ maretĩtwo mũndũ agwĩtwo Munya nĩ aretĩtwo mũndũ agwĩtwo Sicily nĩ aretĩtwo and several other PSs arĩa makoragwo ma mwena wa the right thinking member of the society arĩa matarenda siasa acio nĩ the right thinking member of the society arĩa matarenda siasa ningĩ ũraigua atĩ andũ arĩa nao me thĩinĩ wa siasa mareka siasa nginya na kĩndũ gĩgwĩtwo makondobia Mwangi wa Kĩũnjũrĩ na mwati nĩ matuka nĩ mararuta wĩra what does that mean icio igũtiga cabinet ya Mũgathe Uhuru wa Kenyatta kĩndũ very disconnected very divided arĩmwe nĩ kũdeliver agenda ciake nĩgetha arĩmwe nĩ kũdeliver agenda ciake 2022 magatwĩraga atĩrĩrĩ githĩ ndĩamwĩrire maugaga gaka nĩ kanyu gatiarĩ mũtigo kũrĩa ndenda Mũkami ũgĩcokia ngũrie kĩũria gĩkĩũrorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo engineer Mutua arauga atĩrĩrĩ
ati inyuĩ othe mũrĩ haha anarĩ no mũhote kuga mũtegwĩtigĩra nĩkĩ gĩtũmaga gĩcigo kĩa Mount Kenya region kahinda gaka kĩremwo nĩ kwaria na mwario ũmwe na rũthiomi rũmwe? Niĩ no njuge tondu andu matirenda kwaria ma na matirenda kũrũĩrĩra kĩhoto. Tarĩu nũ kũigua wakiri ta ũyũ akiuga ati Kĩũnjũri arathi kwendia na mũtwe wa makondobia. No Gacũrĩ ũngĩthiĩ wone mũthuri ũcio mũkũrũ ũrĩa aragira mĩkondobia ĩyo raini nĩgetha thiĩ kamũteithie. Wakiri ndangĩmenya tondu enda arĩ na mbeca na ndarĩ na bata na kũhanda makondobia. Kĩũnjũri gũtirĩ siasa areka thĩinĩ wa macinani. Nĩ gũteithia arateithia Wanjikũ. Na mũndũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro aria ma. Na wauga Wanjikũ nĩ mũũgĩ na Wanjikũ nĩ arahota kũmenya mũndũ ũraruta wĩra na mũndũ ũtanaruta wĩra. Na rĩu ona angĩkorwo Kĩũnjũri ndararuta wĩra rĩ kana ona Mũcerũ nĩ araruta wĩra rĩ maramakio nĩkĩ? Matitige kũrehe siasa tũhingũre miradi Wanjikũ githe ndagagĩtua itia. No andũ nĩ matige kũhenia mũnene wa bũrũri tondu nĩo maroka. Tarĩu gĩko kĩrĩa kĩrahanĩkire Nyĩrĩ na Gacũrĩ nĩ ngwenda mũthiĩ Nyĩrĩ atĩ gũtuĩkĩte thĩinĩ wa Nyĩrĩ constituency MCAs othe Governor ira nĩ ũronire ndanoka mũcemanio tondu muthenya ũngĩ governor anathira kũraunchi barabara. Icio nĩ project cia Uhuru wa Kenyatta marahũrwo nĩ anake a militia arĩa ngũnjiri athondekete Nyĩrĩ arĩa marokĩte gũthũkia mũcemanio ira. Arathiĩ kũraunchi muradi ũngĩ Kamakwa MC ũcio nake arahũrwo. Ira ningĩ nĩ marahũrire MCA ũyũ gũkũ tũrarĩ Gatitũ Mũrũgũrũ. Ũmũthĩ andũ acio a boda boda maraire kwa mwanake ũcio makĩmwetha mamurage. Macio nĩ maendeleo marĩa Uhuru arauga. Uhuru nĩ augĩte andũ mathiĩ makahũre andũ arĩa angĩ maki-intimidate andũ arĩa angĩ. Ngũnjiri agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ miradi-inĩ yake onie andũ a Nyeri constituency nĩ wĩra ũrĩkũ aramarutĩra. Atige gũka gũthũkia miradi. Andũ nĩ matige kũmaka. Reke 2022 wona yakinya rĩ andũ nĩ makahota gwĩtwĩra itua. Nĩ matige kũrehe mbara na matige gũthũkĩria Uhuru Kenyatta. Nĩ ũndũ ithuĩ tũgĩka miradi. Oguo ũraigua wakiri akiuga ati tugaga miradi ni ya Ruto. Ithe tutugaga miradi ni ya Ruto. Ruto ni agathiĩ Nyeri kunywa maĩ. Ruto ni agathiĩ kunywa maĩ macio. Mugetaga Uhuru rĩ. Maĩ macio nĩ ma Wanjikũ wa Nyeri. Na ndĩrenda kwĩra wakiri. Mutakigwetaga Uhuru. Atigane na ndeto cia Nyeri to ndahotana nacio. Amenye ũhoro wa thibitarĩ ya Kirinyaga. Ũrĩa magũteithia Gacũrĩ. Ona ndigũcio nĩ ekũhotana na nĩ kwenda please to control ndegwa tondu tigatindia kirugaruga haha turi na andu a bata muno maratwirorera. Gacũrĩ no ngũria atirĩrĩ. Ũmũthĩ twara ngerenwa ithatũ haha no tuge arĩa maramuoire ngerenwa ici marathutukanirie inyuĩ na amemereki arĩa angĩ. Bunge nĩ ĩrĩga gwĩka maũndũ makirangia bunge arĩa mararuta wĩra mwega mũno kũrĩa bunge na lakiri kwa bahati njega ndakĩrĩ ũmwe wao. No tuge ĩyo nĩ profiling. Ndũngiugio nĩ profiling maũndũ mothe tondu mũndũ wa thĩ nĩ arĩ hakiri nĩ arĩ maitho nĩ arona na nĩ arĩ matũ. Wanjikũ nĩ aunaga maũndũ marĩa marathiĩ na kũrĩa macinani na niĩ ngĩgweta rĩ mawaziri marĩa mararuta wĩra na niĩ amuonatie atĩ nĩ ndĩmoĩ personally mũndũ ta Macharia no njuge haha ndorete kamera gũtirĩ constituency thĩinĩ wa Mount Kenya region gũtarakwo bara. Koguo ũcio wĩra ũrĩa ahirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta na ndĩrauga ũguo na Gĩkũyũ tondũ kabira iria ingĩ tiraigua nĩ araruta. Woka nĩ ũhoro wa ũrĩmi. Ũhoro wa ũrĩmi wĩ maita merĩ Gacũrĩ na nĩ wega tũthathaũrĩre mwĩroreri tondũ Mount Kenya region ndũngĩaria ũhoro wa maendeleo wa ũrĩmi. Ta mũcemanio ũcio tũrerwo ũrarĩ kwarĩrĩria ũhoro wa Mount Kenya no minister wa ũrĩmi ndũrĩ ho. Yet maũndũ marĩa mothe mekĩkaga kĩharũ megiĩ ũrĩmi. Koguo ngugaga atĩa ũrĩmi rĩu wĩ maita merĩ especially wa kahũa na macani. Ministry ya Agriculture ĩkinyagia kahũa nginya harĩa wagetha. Watwara factory koyagwo nĩ trade end ĩrĩa ya kanini kega ũhoro wa industry. Koguo nĩ wega na ndirĩ haha kũmenereria mũndũ ona andũ acio niĩ titho ciakwa no twaga kwaria cararũkũ tũrĩkagĩria Uhuru wa Kenyatta mahiga ũrĩa andũ maramũikĩria matakũmenya wĩra wake nĩ arutĩte. So niĩ maũndũ macio ndauga mothe haha ndariganĩrwo nĩ kuongerera hena PS Professor Kombia nĩ arutĩte wĩra mwega mũno tondũ niĩ kuma rĩrĩa atuĩkire CS nĩ ndĩrona kĩgĩna gĩa atumia nĩ kĩthiathia. No rĩu ningĩ mũndũ acagũragwo tondũ Gacũrĩ haha tũraria ũhoro wa nyũmba. Rĩrĩa waheo gatĩ ũheagwo gatĩ onawe ũkagucagucia kamũrengeti mwena wa andũ anyu. Ta rĩu reke ngũrie atĩrĩrĩ rĩrĩa Michuki arĩ ta ministry ya kũrĩa finance niĩ nĩ ndirikanaga ndarĩ Kenyatta University ngĩthiĩ kuma jeshi ĩrĩa nyingĩ twathomaga nayo Agĩkũyũ aingĩ mũno nĩ mandĩkirwo KRA na tũrauga ũguo ũhoro ũcio tondũ nĩ wathirire na nĩguo twarie ma. No rĩu wona mawaziri ma thikũ ici mũndũ atuĩkaga wa Mount Kenya tacia nini ndagweta rĩrĩa anyitwo na kaũndũ arabatara kũgitĩrwo nĩ mwana siasa wa Mount Kenya. No kũrĩ nao mararuta wĩra ũrĩa maheirwo ũgĩcagũrwo hau wĩtagwo Kamau na ũgĩcagũrwo hau wĩna rĩtwa rĩa Mũgĩkũyũ. Uhuru ti atĩ arĩ mũkĩgu nĩ amenyete kũiga hau nĩkĩ tondũ nĩ aramenya ona ũgĩtumĩkagĩra Kenya
urore twana twake koguo maundu macio ni ndagweta ndie na fitina na mundu na kiria kanini kega ngieka ri ni ndagweta maundu maria twikite na kionjuri na maritwa Merico Murika Kiharu milioni hakuri magana mana reke tikia mukami woka ni uhoro wa seedlings ni toheanite farafara no ndicigwete na maritwa wako ni women group ihetwo na ikongerereka muno Professor Kobia no gwete thitima no gwete matura kanini agieka atiriri mucero ucio rego ni arutite wira ri niä gå tirä thukuru yake arohetio na computer kamwe nä atwire maendeleo macio atwaraga munya nake ari horo wa trade and mwamita atia trade and industrialization iri ni atuonie kiganda kimwe hingurite Murang'a kana Mount Kenya niguo tweheranie fitina tucige kando na kihoto kuringana na Ndindi Nyoro gutiwira mundu agitwa PS Dr. Kibisho arutite thiini wa bururi uyu tondu nake ni mwe kuria ni mwe uria mumwiraga kuringana na Ndindi Nyoro guti undu mundu agitwa Dr. Matiang'i arutite thiini wa bururi uyu tondu nake ni mwe kuria akoragwa kuringana na Ndindi Nyoro gutiwira minister mundu agitwa Makoha arutite thiini wa bururi uyu tondu ni mwe kuria akoragwa kuringana na mundu na Ndindi Nyoro guti mundu Monica Juma arutite thiini wa bururi no sorry tondu ndagweta macaria ri wa ibara na gwikira ciugo iria kanuni tukauga atiriri mundu ta PS Kibisho ni wiro ria arutite exactly reketorie mundu momwe nigetha tuiguane PS Kibisho ni wiro ria arutirite bururi uyu kurwa na njobi cia ibango iria caturaga ciuraga andu aitu no tondu ni murenda ku profile mukauga atiriri this is a group iria ari kundu gitagwa la madai na andu aya ni mataramwiciria oro anywa 2022 gutwira marutite koguo murenda ku profile at development iria kwa thiini wa bururi uyu epushitwe ni eretetwe ni andu matanga team that kind of profile andu masente province ndio matarenda ne mwana mwathira mbere mukireta genegene ru yaku kuria province mwana ore kuria kikire Nyeri tondu people in Central Province are fed up with your politics we uratinda kiga atiriri ati gutiondo munyekete kionjuri ni atwiri atiriri tondu ambirie kuvia na makondo bia kawani kagite mbia iria rito ndirigite mbia mucere ni ugite mbeca hotikake ni andutete wiro akarikia macani maitu ni magite mbia ni getha riwatuike atiriri hena kiuria rori hana mundu gwitwo Gideon Wanyuki aroiga atiriri horera tuthome ciuria cirorio haha ni athikiriria itu taru he mundu witagwo Gideon Wanyuki aroiga atiriri undu uria wiho ni ati Wanjiku ti mukenu na ati president akinyurio ndereti iyo ati kinya riria aricokaniriria nyumba yake noguo bururi uyu uteti urithira ati ndamakagio ni Jubilee ta uria atongoria angi mekuga ndiukaga ni ndereti uno kana bitika ici ri hihi president ari no hoti wa gucihoreria nigetha wira ukirutike njuge president ni mukenu ni ithue kana ni murakaru muno especially ithue turi atongoria anja ni ndakenete ni ithue tondu o riria twathurirwo muthenya umwe tugithurwo mubunge MCA governor senator women rep othe twathurirwo muthenya umwe no riria kwahitana maundu mothe tukoragwo tukierekeria president ibũrũri riria gwakorwo kunyitanite turoragia president na niho president araikirie challenge kuri ithue riria mari na mheshimiwa Ndindi tukirwa atiriri ni no ngene muno de president niguo augire ingikuonaga we kanini uri Kieni ugithie gwika maundu maku kuria Kieni we uri Ndindi Nyoro uri Kiharu ugithie gwika maundu maku Kiharu tondu tukiaria uhoro wa ma jechi onokorwo tingenu ti president umirakaritie it is all of us collectively na turaka oguo tondu we are not working as a team tubataire gukorwo for a long time mugikuyu akoragwo akiaria na mwari umwe no kahinda gaka ni urona handu ha gukorwo tukiaria na mwari umwe kuri andu marageria kwibanga atwarie ndeto ici ni uhoro wa ma tondu riu niguo kuri andu riu marageria riu kwibanga 2022 ri kanini kega ri agakorwo ni giti kiri kwa agakorwo ari nakio tukariganirwo ati gatagati ka riu na 2022 twina wira tubataire gukorwo tukiruta ni ndi kanini kega ri no ndugame 2022 na kungi na ite icio ingi ndirenda gukarugama no mugathe president ri tamu yake ni fixed koguo we ri arara against time against ithue
ithuĩ tũramenya atĩ twĩna time itũ yothe ũrĩa wothe tũngĩhota gũkorwo tũgĩka na nĩkĩo kĩrakinya kahinda kamwe gakorwo arĩ frustrated akatũria atĩrĩrĩ ithuĩ tũtiathire tũgĩka campaign hamwe tũkĩranĩra maũndũ maya mamwe tũkiuga atĩ within 5 years maũndũ maya nĩ tũgũkorwo twĩkĩte na rĩu mwaka wa kerĩ nĩ ũrathiĩ gũthira na mbere ya mbere tũtirĩ tũraumĩria nĩ tũranyitana njugi atĩrĩrĩ niĩ from where I sit nĩ tũbĩrĩte Wanjikũ fact harĩa tũrĩ nĩ tũbĩrĩte andũ arĩa matũheire kura na tũbataire gũkorwo tũkĩũria ithuĩ tũrĩ nyũmba ya Gĩkũyũ rĩ nĩkĩ kĩratũma atĩ rĩu nginya andũ arĩa othe mendaga kũrũgama presidential candidate kũrĩa monete gĩtumĩro nĩ gũkũ Mount Kenya every other weekend Kalonzo ukamũigua every other weekend ukaigua Musalia every other weekend deputy president mũrata wakwa ukamũigua nĩkĩ kĩratũma gũtuĩke na rĩrĩa gwathio ndeto icio ciothe no gũthirwo kanitha ti ũhoro wa maendeleo manene tiga rĩngĩ harambĩ ya kanitha ũrakora kũrĩa kũngĩ no ũhoro wathio na mbere ndĩrarĩ Eldoret ndĩ chairman wa kamĩtĩ ya trade industry and cooperative tũgĩthiĩ kũhingũra kĩganda gĩtagwo Rivertex kĩganda kĩrahũthĩrire bilioni 5 ithiĩte 6 na kĩganda kĩu mũthenya wa ũcio wa Friday gĩakoretwo kĩandĩkĩte anake na airĩtu ngiri icio 3 tũbataire gũkorwo tũkĩũria ũhoro wa kĩganda gitũ gĩtagwo Mountex kĩrĩa kĩngĩ kĩarĩ haha Thĩka na kũrĩa kũngĩ matũũra maitũ nĩ atĩ tũbataire gũkorwo tũgĩka atĩa no njuge atĩrĩrĩ for us na kamĩtĩ yakwa na mwecimiwa nĩ ũkwĩra that is one of our priorities macio nĩmo maũndũ marĩa tũbataire gũkorwo tũkĩaria atĩ Mountex nĩ mbeca cigana tũkũmĩkĩra na ĩgakorwo ĩkĩraunchwo no rĩu every other weekend Gacuri na nĩ ũhoro wa ma news iria tũrona TV every other weekend nĩ andũ aitũ maumĩte gũkũ ukona mũndũ arĩ o kũndũ gwĩtwo Turkana ukona mũndũ ũrĩa ũngĩ arĩ Mombatha turonire mũthenya ũngĩ with a lot of respect tondũ gũtikĩ handũ mũndũ atangĩgĩthiĩ ona nĩkuo guothe ndanathiũrũrũka hingo ĩngĩ ndanathiũrũrũka guothe no ũgakora women rep mararĩ timu ĩrarĩ kũndũ gwĩtagwo kũndũ gwĩtwo Malindi out of 11 rĩ atumia 7 maumĩte gĩtarũ gĩkĩ kitũ kĩa gĩtarũ gitũ kĩa no guka nginya ya Murang'a at least acio mokĩte Murang'a no out of 11 7 maumĩte gĩtarũ gĩkĩ gitu tukeuria atĩrĩrĩ irarĩ mararĩ Kisumu ngeuria atĩrĩrĩ no wega niĩ I have a problem na group icio ciothe ici either embrace kana nyamũ ĩno ĩngĩ gwĩtwo Inua I have a problem tondũ rĩrĩa ũrona makĩnyitana magathiĩ kwaria podium mũndũ no kũhũra siasa rĩ we are doing it at the expense ya ũthii wa na mbere na nĩkĩo niĩ personally ni ndĩrwanyo na group ya Tangatanga na ndĩrwanyo na group ya kĩndũ gĩtwo Kĩreweke tondũ niĩ ndĩramenya Wanjikũ rĩ arenda kũrutĩrwo wĩra na hau niho Wanjikũ arũgamĩire na twaga gwĩka ũguo gĩcamio gĩkĩ niĩ no ndũgame Kacuri ũmũthĩ ngwĩrĩre atĩ nĩ ngagũteithia 2022 no nĩ ũĩ atĩ every election 70% ya ithuĩ 70% mathiaga mũciĩ ũrathiĩ kwĩrĩra mũndũ we ũrathiĩ kũmwĩrĩra atĩ nĩ ngagũthiĩ gũteithia 2022 na wewe mwenyewe rĩ ithuĩ tũramenya atĩ nginya we nĩ ũgakorwo kĩ na hau nĩho ndĩrenda kũrehe mũkami tondũ kĩũria gĩkĩ nĩ nyonete gĩkĩũrio nĩ andũ aingĩ mũno atĩ rĩu other than gũkorwo nĩ ndereti ya nditimũrano cia Mount Kenya region rĩu ona atumia nĩ maingĩrĩte ho kwĩna Inua akina mama kwĩna Embrace ndikiũĩ kana tũgũcoka tũingĩre ningĩ youth-inĩ athuri-inĩ na maũndũ ma mũthemba ũcio thengiũ mũno Gacuri niĩ no ngene mũno ko atongoria a bũrũri ono marie ma ũhoro wa gũtuĩka nĩ kwagĩrĩire na ikundi cia atumia wambĩrĩirio nĩ andũ metagwo Embrace niĩ ndĩ mũkami nyamũ ĩyo ĩtagwo Embrace ndĩrĩa twĩkĩte nĩ rambĩrĩrio twerĩtwo tũrenda kwaria maũndũ ma atumia na ũhoro wa kwembawa atumia muthenya ũrĩa twakinyire mũcemanio ũcio twakorire ti ũhoro wa Embrace atumia nĩ ũhoro wa kũgathĩrĩria Raila Odinga na tũgĩtingana na ũhoro wa Embrace Gacuri nĩguo nĩ kũragĩire na ũhoro wa atumia metagwo Inua mama atumia Jubilee ithuĩ tũrĩ women reps ithuĩ gũtirĩ mbeca tũkoragwo nacio no nĩ mũrerwo atĩ mũragathĩrĩria deputy president aca thikĩrĩria na ũtũthikĩrĩrie mũno na nĩ ngwenda kumenagia na rĩu wambĩrĩrie kũrehe clips cia Inua mama ithuĩ kĩrĩa tũreka nĩ kĩndũ gĩtagwo ngwatio ithuĩ twĩ ciana nĩ twathiaga tũgacibania tũkanyitana tũgacimbana mweri rũciũ tũgathiĩ kwa ũyũ ũngĩ na mũthenya ũngĩ tũgathiĩ kwa ũyũ ũngĩ na ngũria atĩrĩrĩ irarĩ ndĩrarĩ Nyĩrĩ kana ndĩrarĩ Malindi kana ndĩrarĩ kũ nĩ project ciaku ndĩrarora na ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Gacuri andũ nĩ matige fitina na andũ nĩ matige kũhenia mũnene wa bũrũri nĩo marathũkĩria mũnene wa bũrũri
mashinani na ni no nyende munene wa bũrũri atwete ithuĩ tũrĩa atongoria Mount Kenya atũthikĩrĩrie no tũkorwo tũrathurirwo rita rĩa mbere no nĩ tũĩ na tũkũmwĩra ma aya andũ marageria gwĩtua atĩ nĩo marathi kũrĩ munene wa bũrũri nĩ kwĩ position mare position no wona twakinya ithuĩ twathi kwĩ Ruto nĩ deputy leader wa kĩama gĩtagwo kĩa Jubilee thĩinĩ wa Nyeri County kwa mũhecimiwa kanini ũyũ wĩ haha tarĩu kwĩna demu thĩinĩ wa kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa gwĩtagwo mũgũnda nĩ kũrenjwo demu ĩtagwo Firisha thĩinĩ wa Gatarakwa kwĩna water pans cirenjwo kuo kwĩna dam ĩrenjwo kũndũ gũgwĩtwo Mbĩrĩrĩ kũu guothe nĩkĩo ndĩrakwĩra waku thĩinĩ wa Kieni nĩ kwenjetwo water pans magana mana na Gacũri ndĩrakwĩra ma ira tũrarĩ Gatitũ tũkĩra launch project ya muradi ya kũndũ gwĩtagwo Gatitũ wiki ĩno ĩngĩ ĩroka kwĩna muradi wa makĩria 100 milioni 150 mara launch kũndũ gũgwĩtwo Tetu na reke ngwĩre mũthenya ũrĩa twacemanĩtie na mũnene wa bũrũri twacirire tũrĩ atongoria a Mount Kenya na mũnene wa bũrũri agĩtwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda mũthiĩ mashinani mũthiĩ mũrute wĩra no mũtikanĩrĩre tondũ na ithuĩ Gacũri twĩna thũ citũ ithuĩ tũrĩ andũ akĩ na nĩwe mũnene wa bũrũri koguo niĩ nĩ njiguaga ũru mũno niĩ ndĩ mũtimia ati gũgĩtuĩka andũ marathiĩ kũhenia mũnene wa bũrũri atĩ ithuĩ nĩ tũramũhũra ithuĩ nĩ tũmwendete na ithuĩ nĩ kũmũnyitĩra twamũnyitĩrĩra na gũtirĩ hĩndĩ tũgwĩtĩkĩra militia ĩtuĩke nĩyo ĩkũrehwo Nyeri gũka gũthũkia Nyeri tondũ nĩwe atongoria arĩa angĩ aitũ othe na kanini no auge ũguo marutirwo nĩ ũndũ wa mbara Nyeri andũ a Nyeri matiendete mbara andũ a Nyeri mendaga maendeleo yes no he kiuria kĩmwe gĩa gũthana cokia mheshimiwa Mukami kiuria gĩkĩ kĩa rĩrĩ inyuĩ mũrĩ atongoria tondũ toguo kanini arauga atĩ Rivertex nĩ rahingũrirwo nĩ ũthikagĩrĩrio kaigua iganda ingĩ nĩ irahingũrwo na maũndũ ma mũthemba ũcio hihi harĩ ũndũ hangĩũka na ndona ciũria icio mũkĩũrio mũno mwambe mũtigane na ũteti kidogo mwethere andũ miradi nĩgetha president akiumĩra rĩ andũ magagĩtigwo makĩtigĩtwo na ndagũtarĩra miradi ĩrĩa ĩrekwo Nyeri na njoke ngwĩre tarĩu Mountex na kanini nĩwe mũnene wa trade ithuĩ nĩ tũraugire tũrĩ kamĩtĩ ya trade angĩkorwo mwena wa Rift Valley Mountex nayo nĩ gũthiĩ kũrevival na ithuĩ as a committee and is going to confirm that nĩ tũrenda nakĩo kĩganda kĩu gitũ gĩthiĩ kĩhingũrwo na tarĩu ona rĩrĩa maĩ marathiĩ gwĩkĩrwo rĩ nĩ tũrakĩrĩtĩra youth itũ mawĩra koguo rĩ no tuthiete wega andũ nĩ matige kũrehe siasa andũ a Embrace nĩ ũramonire Gĩthumo macorete ngari cia campaign macorete Embrace na makĩrĩte Raila wao no gũtirĩ mũndũ ũramoria mathiĩ kũrĩa Macako gũtirĩ mũndũ ũrĩ moria no andũ a Mount Kenya marũmĩrĩra Uhuru wa Kenyatta na Ruto acio magatuĩka nĩ tangatanga siasa icio reke tutige atĩrĩrĩ Gacũri mũndũ ũgĩtwa mheshimiwa Mukami nĩ kwenda atuĩke candid with the truth candid na truth nĩ gwĩka atĩrĩrĩ we mwene thuthurie ngoro yake ori kana nĩ arera andũ ũhoro wa more kũhana problem ni atĩrĩrĩ na nĩkĩo gĩkwĩte mbũri tatha nĩ tũratire tukiuga na mheshimiwa kanini kega ngwĩciria mũthĩ nĩ akũnyua kĩrĩa anyuaga na nĩ ngũrũgamĩrĩra ũmũthĩ tondũ nĩ aria maũndũ ma bata mũno auga atĩrĩrĩ gũtĩna development ĩrekwa nginya nĩ andũ arĩa marathi makanitha-inĩ ya bata ĩrĩa ĩrekwa atĩ no maharambĩ ũmũthĩ nĩ athire harambĩ gũkũ mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro nake na gũkũ mena arĩa mangĩ no ũria atĩrĩrĩ harambĩ ici ciĩkagwo thĩinĩ wa kanitha ikoragwo na impact ĩrĩkũ thĩinĩ wa society economic aspect ya society hĩndĩ ya moito tũraga twĩkaga maharambĩ has it changed our lives andũ arĩa maratini makĩkene kombrindi wa mũndũ agĩtwa mheshimiwa Munyari ta moria atĩrĩrĩ what is the priorities iria menacio cia Mount Kenya region what is the list of the industries iria marauga nĩ mũcio marenda ũbingũra thĩinĩ wa Mount Kenya region list icio mena cira mareciria marathura thĩinĩ wa meciria macio nĩ macirete kwĩ mũingĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo public participation magaci sanction tarĩu tũrareterwo idea ya makondobia na makondobia niĩ ndĩrona nĩ kwĩ rũcinge ciũkĩte andũ maumĩte ngoma na makondobia nginya mũndũ ũcio ũraigua mheshimiwa Wangi wa Kĩonjũrĩ arĩkia kũbingũra maĩ agatũraga kuoga makondobia na ngari yake mbuti ũkeuria atĩ nĩguo andũ maroria Mount Kenya region nĩ tũkoragwo na ventures citũ coffee is one of the major venture tea is another venture milk is another venture horticulture is another venture ventures isire nĩ tũbotete ku realize the purpose na potential ciacio nĩgetha tũbote ku introduce another venture ya makondobia tũrerwo nĩ makari wa China rĩu nĩ ngũkũhe kanya twacokereria tondũ nake mũndũ ũngĩ ũranjĩra ena makondobia make arenda kwamba kwendia etagwo Karo wa nyina wa mbica twambe tũmũhe kanya ambendie kidogo tũcoke na ithuĩ tũgĩcoke na makondobia maya maitũ ma Kiririmbi